kambĩ-inĩ ĩno merekera kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Air Force. Matukuya mao maumanĩte na ũgwati ũrĩa ũngiumĩra kũngĩgĩa mũrimũ wa Ebola na nyuki umanĩte kambĩ-inĩ ĩno. Tũrĩ anogu na ũmũthĩ kanini na kanene nginya arwaru na arĩa me thibitarĩ tumĩrĩte ithuothe nĩgetha tuge no moe oe quarantine ĩno yake Ebola atware gwake mũciĩ. Lakini sisi wakana wa Laikipia tunauliza aje? Viongozi Kionjori yako wapi? Kagiri yako wapi? Serikali iko na jukumu la kulinda our sovereignty as the Kenyan people. We are saying hell no. Take that facility to DRC, take it to where it's needed. Maugĩte matiĩtĩkĩra kambĩ ĩno yakwo gũkũ nĩ amu mũingĩ wothe ũgũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ Ebola. Imagine ukipata mtoto wako ako na hiyo kuza amegongwa ameogwa na Trump. Tunasikia uchungu, tumefunga makazi zetu, tuko na uchungu sana kama wazazi. Ikuwaje United States wanakuja kutukontrolia nchi yetu? Sisi tumekataa Ebola na tumekataa mambo haya. Mũrũrũngano ũyũ wambĩrĩirie rũcinĩ ũrĩ wa thayũ gũgĩkinyĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũgamano ya maabithaa a borithi na mũingĩ yacũngĩrĩria nguraro iria itarĩ irakũrĩkana nĩ cigana no ũrikĩru wacio. Gĩthui wa Wairimu, Laikipia. Nake mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩ amenereirie na njĩra nene rĩendekithia rĩa kũhingũra ceceni ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia, akiuga atongoria othe a kaunti ĩyo kuma kũrĩ gavana nginyagia ma MCA o hamwe na aikari na onjoria gũtirĩ mũndũ ũrenda ceceni ĩyo. Ihinda-inĩ oro rĩu nake gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩ orĩtie thirikari ĩthugunde na kinyi rĩendekithia rĩrĩ nĩguo gwĩthemana na ũgwati ũrĩa ũngĩcũngĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ amu ndũrĩ na ndawa kana njanjo ya gũkorwo ĩkĩũgirĩrĩria. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ atongoria amwe maratetera rĩendekithia rĩrĩ ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Rĩrĩ riboti cia gũtamba kwa mũrimũ wa Ebola ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa DRC na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ matanyihĩire 282 kũrĩa nao andũ angĩ makĩria ma 1,000 marekwĩrwo kũrwara mũrimũ ũyũ. Rĩu mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩ eyumĩrĩtie kũregana na rĩendekithia rĩa gwaka ceceni ya kũrigita Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia. Na kwa hivyo sisi kama viongozi wa Laikipia tumekata kauli moja kutoka governor, senator, MPs, MCAs, na tumeelezea serikali kinaganaga kwamba sisi maneno ya kuset up a quarantine center in Laikipia hatukubaliani na haya. Kwa hivyo pahali wako serikali isikie kutoka bari na kutoka hapa kwenye hii masishi kwamba sisi hatukubaliani na maneno ya hiyo quarantine center kuwekwa ndani ya Laikipia. Nake gavana wa Embu Cecily Mbarire akiaria mambura-inĩ ma madaraka kĩharo-inĩ kĩa Nembure Embu augĩte nĩ harĩ bata wa rĩendekithia rĩrĩ kũmũrĩkwo rĩngĩ nĩguo gwĩthema na kũiga mĩtũrĩre ya Akenya ũgwati-inĩ. Nimesikia vile watu wameongea juu ya ile center ambayo inaletwa ya Ebola. Wananchi wanaongea na wanaogopa. Hata sisi viongozi tunasema hiyo kitu iangaliwe kwa maanani kabisa, ndio tuhakikishe tusije tukajipata kwa hali mbaya kama Kenya. As a leader, we are asking that that matter be looked at in a very, very critical way. No ona gũkĩrĩ ũguo atongoria amwe nĩ mateteire rĩendekithia rĩrĩ ta mũmbunge wa Nakuru Town East David Gĩkaria ũrĩa ugĩte ceceni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni gũkũ bũrũri-inĩ. Ile mambo ambayo unasikia inaenda kutengezwa Laikipia, si kusema ati tunaleta ugonjwa, lakini pia Kenya kaunti 12 zimesemwa ziko kwa hatari. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mahali watu wakikuja wagonjwa, kuna mahali wanaweza fanya nini? Wale wanasema watalete maandamano. Uhuru Kenyatta alisign agreement 2 ambayo ina bind hii Kenya mpaka wakati huu tunapoendelea na hii maneno ya matibabu. Ona munini wa gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ni ateteire thirikari akiuria Akenya matige kuigirira thirikari ya President William Ruto ni undu wa gukinyanirio kwa rĩendekithia rĩrĩ amu nĩ ngirimiti yekiranĩirwo gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika hĩndĩ ya wathani wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Mimi nikiwa mjumbe Lugari, sisi bunge tuliratify Kenya America new biological diseases emerging in East Africa Quarantine iwe hapa Kenya, na ilikuwa signed na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2015. Ruto alikuwa rais, lakini kila kitu unasikia tu, oh, Ruto ameleta, Ruto ameleta. Maya mahanikite rĩrĩ aikari a kaunti ya Laikipia matabanĩtie mĩrũrũngano ya kũregana na waki wa ceceni ĩno kaunti-inĩ ĩyo, makiuga ona matiakuruhanĩrio kana kũrio mawoni mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Arutwo mũgwanja arĩa marekwĩrwo manjĩrĩirie mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi Academy Gilgil maugĩte manjĩrĩirie mwaki kumana na marakara ma gũcenjerio tarĩki ya gwĩka igeranio, gwĩtio marĩhi ma gũthiĩ mĩthako ya ngerekano na kwenda kũhanana na thukuru mariganĩtie ĩrĩa yagomire. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩa arutwo acio marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthuthurio nĩ maabithaa a DCI makiuga ndwarĩ wendi wao arutwo aruna ao gũkuĩra mutino-inĩ ũcio. Mbica ici cia CCTV nĩ ciihithũrĩtie ndagĩka kwa ndagĩka ũrĩa arutwo mũgwanja mabangire kũmundia nyũmba ya gũkoma ya Melin Waithera cukuru-inĩ wa Utumishi Senior Academy. Mbica icio nĩcio irahũthĩka ta ũira rĩrĩa ũthuthuria igũrũ rĩa mwaki ũcio ũrathiĩ na mbere. Arutwo acio mũgwanja magĩtarĩria atĩ kwaga gũthikĩrĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio nĩguo watũmire marakare na kwanjia mwaki ũcio, no matieciragia no ũrage arutwo arĩa angĩ. Matarĩrie maabithaa a DCI ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri atĩ macinire nyũmba ĩyo nĩ gũtuĩrio kwa igeranio kuma tarĩki 16 mweri ũyũ nginya tarĩki 2 mweri oro ũyũ. Gĩtũmi gĩa kerĩ kĩrĩa maheanĩte nĩ atĩ ũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩ wabangire ndumo ya mathako ma ngerekano na kũmetia mbeca cia kũbanga ndumo ĩyo handũ ha kũmĩrũgamĩrĩra kĩmbeca, na atĩ nĩmendaga kũhanana na arutwo a cukuru marigainie arĩa magomire thikũ nini mbere ya mũtino ũcio wa mwaki. Maabithaa arĩa marathiĩ na mbere na gũthuthuria gĩko kĩu matarĩirio atĩ ndeto ĩyo yabangirwo thaa 3 cia ũtukũ mbere ya mwaki kũgwatio thaa 6 na ndagĩka 10 cia ũtukũ. Kĩrĩa borithi marathiĩ na mbere na gũthuthuria nĩ ũrĩa arutwo acio monire betũrũ na kana kũrĩ mũndũ warĩ nja ya cukuru wamateithĩrĩirie. Atongoria na anyiti itemi matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia gĩko kĩu rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere mbere ya arutwo acio kũrũgamio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango cia kũũragana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka makaunti-inĩ ũtwarithĩtie na mbere gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ gĩa kũgacĩrithia gĩthomo na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa arutwo mathukuru-inĩ. Makaunti commissioner na magavana morĩtie kũgĩe na ũnyitanĩri wa honge itiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũhukia ngero iria citabanĩtio mathukuru-inĩ, makiuga aciari marĩ na itemi rĩa bata wĩra-inĩ ũcio. Gathoni wa Njehia ena riboti o makĩria. Mambura ma Madaraka magĩkũngũĩrwo kaunti-inĩ itiganĩte, maabithaa a thirikari na atongoria arĩa marutĩte ndũmĩrĩri ciao matĩtĩrithĩtie ciĩgiĩ ũgitĩri macukuru-inĩ, gũkũ magĩkũmithia ngero ĩrĩa ĩratongirio arutwo cukuru-inĩ wa Utumishi Girls Senior School. Makaunti commissioner arĩa nĩo arũgamĩrĩri a thirikari nene kaunti-inĩ moete mweke ũcio gũkũmithia wagi wa mĩtugo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana na arutwo amwe ũrĩa ũracangĩra ngero macukuru-inĩ. Tafadhali wazazi, hao ni watoto wetu, kaa na watoto wetu mueleze ya kwamba hawana nafasi ya kushiriki katika maendeleo ya Kenya iwapo wataendelea kufanya uharibifu katika shule. Kumbuka tutawashika na watakapopelekwa katika kitengo cha usalama, vidole vitachukuliwa, alama zao zitachukuliwa na hawataweza kupata kazi katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Kenya hatutakubali vijana ambao ni watofu wa nidhamu na pia vijana ambao wanaharibu mali ya shule. Ministry of Education, security teams na kila moja wachukue hatua ile inayofaa kuhakikisha kwamba mambo kama hayo imesimamishwa mara moja. Makomishona marauga ona ruhonge rwa ũgitĩri rũgĩkagĩrĩra kũgacĩrithia ũgitĩri macukuru-inĩ he bata kũgĩa na ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe. Security of schools, we have directed, tutakuwa na mkutano na all principals, all head teachers katika Olkalau Secondary School kujadili yale ambao ilitokea sehemu zingine. Shule zetu lazima zikuwe na usalama, na usalama inaanza na shule yenyewe, alafu wale wengine ambao wanahusika. Ndio nasema wazazi tuko na jukumu. Tusiachie walimu peke yake. Wazazi tuko na jukumu ya kuongea na watoto wetu. Na wazazi tusikue na tabia ya kutetea watoto wetu. Unajua kuna tabia mtoto amefanya maneno unasema si hajafanya maneno. Unampembeleza. Na waomba wazazi tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Mumeona kwa hiyo hotuba. Mada ya hiyo hotuba ni kwamba elimu, ujuzi wa siku sijazo. Sasa watoto tutakuwa nao siku zijazo watakuwa namna gani kama ni wa kusoma shule? Nataka tu niwaombe sana sana wale wahusika, tuwe waangalifu, tusikize watoto wetu. Unapoona kuna ishara fulani, ni mzuri uchukue hatua mara moja. O kaunti irebanga kuringana na ugwati uria umengetheire, kumwe magicũngĩrĩrio kuhinga macukuru maria marĩ na wagagu. Leo nikikuja hapa Gatuanyanga, shule 2 zimefungwa na watoto wameenda nyumbani. Hapa Kiambu watoto wameleta shida mpaka tumesema waende nyumbani wapumzike. Tunachoma, wengine muna clap, watu wakiharibu mali ya wengine, munasema ni serikali, munafukuza. Sasa mkichoma na mpige makofi, watoto wenyu wanaona, hawataenda kuchoma shule? Si watachoma? Watoto wanaona zenye tunafanya kama wazazi na wanarudia, wanaenda wanafanya pale. So I think as a country we must have a conversation. Maya mothe marĩtie o rĩrĩ gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mambura ma Madaraka arĩ kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President William Ruto nĩ ahoete aikari a rũgongo rwa bũrũri ũrekeri nĩ ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩtiganĩirie gĩcigo kĩu kuma rĩrĩa Kenya yegwatĩire wĩyathi. President akĩanĩrĩra mũhero ũyũ nĩ atarĩirie tabarĩra kĩhĩri cia mabirioni ma mbeca iria ikwerekerio gĩcigo-inĩ kĩu cia waki wa barabara, ũtambia wa maĩ na ũrĩithi wa mahiũ. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Wanafanya Rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi, minista wa mĩbango hĩndĩ ĩyo mũtigairĩ Tom Mboya athugundire mũbango wa gũkũria bũrũri ũrĩa ũĩkaine mũno ta Sessional Paper 10 wa mwaka wa 1965. Mũbango ũyũ waugaga atĩ thirikari yagĩrĩire kũigithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo-inĩ iria cikoragwo na umithio kũrĩ ikonomĩ ya bũrũri na macũngĩrĩro gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri kĩrĩa gĩkoragwo na ũnyihu wa mbura kĩgĩtiganĩrio, ikinya rĩrĩa President William Ruto augĩte atĩ rĩarĩ rĩũru hĩndĩ ĩyo na nginyagia ũmũthĩ no rĩa mũthutũkanio. Today, as I stand here as president and leader of our great nation, to the people of Kenya, in northern Kenya, for this marginalization, I want to apologize on behalf of the nation of Kenya. Poleni sana ndugu zetu. It was never meant to be this way. Akĩhoya ũrekeri ũyũ, President ahinyĩrĩirie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa gũkinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio. Waki-inĩ wa nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ, President augĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 15 cigũthiĩ mwena ũyũ igũrũ rĩa ciringi birioni 100 cia waki wa barabara. For decades, distance was used to justify exclusion. Today, we are defeating distance. With a 750-kilometer Northern Kenya Gateway Corridor linking Isiolo, Wajir, and Mandera, we are undertaking the most significant and consequential road investment in this region since independence. Na kuona gĩcigo gĩkĩ kĩ ngumo ya ũrĩithia wa mahiũ, President augĩte atĩ kĩgĩna kĩa ũrĩmi wa mahiũ gĩa kaunti 21 iria cikoragwo kũndũ kũmũ kĩgũthukĩrwo ciringi birioni 5 na itanya rĩa gũteithĩrĩria arĩithi 350,000 kwambatĩria ikĩro cia magetha mao na gũkinya thoko na ũhũthũ. Arĩa mekũgunĩka mũno na kĩgĩna gĩkĩ nĩ arĩithi a kaunti cia Marsabit, Wajir, Isiolo na Garissa. Ile pesa mingi ya kujenga mabawa ya maji under the National Infrastructure Fund, most resources will be dedicated to arid and semi-arid lands. Hawaii kutoa machonzi kwa mkutano wa Madaraka, lakini leo imekuwa tofauti. And I feel you. I feel this moment. And I feel the people of Northern Kenya. And I want to assure you that from now going forward, we are going to work together. Gatagatĩ ga ciĩranĩro ici, aikari a rũgongo rwa bũrũri rĩu marorete igũrũ President William Ruto na itanya rĩa atĩ nĩ cikũhinga na njĩra ĩkũmateithĩrĩria na yarahũre ikĩro cia ũtonga wa kaunti cia Wajir, Marsabit, Isiolo na Garissa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Oho President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ watho wake wa kũhe aikari a rũgongo rwa bũrũri ibandĩ ti kũhingũra kamweke ga kũheana ibandĩ o ũguo kiurutho gũtarĩ gũthũrimwo. Akĩaria hĩndĩ ya gũtongoria mambũra ma Madaraka kaunti-inĩ ya Wajir, President augĩte no nginyagia gũkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ ũheani wa ibandĩ na no nginyagia ona aikari a rũgongo rwa bũrũri mathũrimwo o ta ũrĩa Akenya arĩa angĩ othe mathũrimagwo makĩoya ibandĩ. Kũringana na President William Ruto, kumana na mawatho marĩa magathĩkĩtwo thirikari-inĩ hĩtũku, mũingĩ kuma gĩtaro kĩa North Eastern ũkoretwo ũkĩgerera iherero makĩgeria kuonania nĩ a Kenya nĩguo maheo ibandĩ. Citizens were forced to prove they belong through a system built on suspicion, ethnic profiling and bureaucratic humiliation. Yahũthĩrĩte mũhano wa aikari erĩ, Abdul Rahman Hali Osman na Mariam Mohamed, arĩa maciarirwo mwaka wa 2007 mwena wa Wajir na makĩhota kũiyũkia ibandĩ thutha wa thirikari yake kũingĩrĩra ũhoro ũyũ. Both born in 2007 here in Wajir County were among thousands of young Kenyans who turned 18 last year and walked away with their national identity cards. No hurdles, no extra documentation, no discrimination, no humiliation, just their rightful documents in their hands on time. Augĩte matikamũkwo rĩngĩ na rĩu marĩheagwo ibandĩ ta Akenya arĩa angĩ. A strong nation does not choose between security and justice. A strong nation protects both. That is exactly what we are doing. Sehemu zote za Kenya ndio utaratibu unatumika, hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Thengia wa maya mothe augĩte ti atĩ ibandĩ ici irĩheagwo andũ matarĩ a Kenya o ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe, kwĩ marĩa marĩroragwo mbere ya kũheo gĩbandĩ. It was not an invitation for foreigners to acquire Kenyan documents illegally. Kenyan identity cards will only be issued to legitimate citizens of this republic. President William Ruto athing'ĩrĩirie areka maya mothe kũruta mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ thirikari cia hau kabere gũtigĩrĩra andũ othe nĩ maramũkĩra motungata ma thirikari oro ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere gũtekũmakania umĩte kũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo kĩa Wajir, njĩtagwo Njenga Wambui. Mambura ma mwaka ũyũ ma bũrũri na madaraka marĩa matabanĩirio rita rĩa mbere rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Wajir mekĩrĩire na njĩra nene agenda ya gĩthomo magĩtabanio rungu rwa gĩtongoria gĩthomo na ũmenyo nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President augĩte gĩthomo gĩa CBE kĩhingũrĩte mweke wa kũhe arutwo ũmenyo mũno makĩria ma kũhĩtũkia igeranio tu, no nĩ kĩramahe ũmenyo maũndũ-inĩ ta ma science na technology marĩa megũteithia bũrũri kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere na merũgamĩtie na marĩ na ũtongoria mũnene. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, President akĩgathĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari yake kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ nĩ eranĩire gwakwo kwa university ya mbere rũgongo rwa bũrũri kaunti-inĩ ya Wajir. Bũrũri ũgĩkũngũĩra mĩaka 63 ya madaraka, mambura ma bũrũri marĩa matabanĩirio kaunti-inĩ ya Wajir mekĩrĩire agenda ya gĩthomo na gĩkĩro kĩnene. President akiuga gĩthomo nokĩo kĩngĩrehe ũigananu. The theme of this year's Madaraka, education, skills and the future. Of all the tools a nation possesses, education is the most potent. It is the bridge between promise and possibility, between poverty and prosperity, and between exclusion and belonging. Agĩtĩtĩrithia kĩoneki gĩake gĩa gũtwara bũrũri wa Kenya ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mehotete na marĩa marĩ na ũtonga mũnene, President augĩte mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE nĩguo mũthingi wa kũhingia kĩoneki gĩkĩ, amu nĩ kĩgarũrĩte mũtugo wa arutwo kũhĩtũka igeranio tu na kuoerera ũhoro wa gũkũria ũmenyo wa arutwo maũndũ-inĩ matiganĩte. Singapore turned it to its people into the greatest resource. Finland built a knowledge economy through sustained investment in learning. Kenya is decisively moving in that direction. The competence-based education and training system is transforming what learning means in Kenya. Augĩte gũkorwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo a grade ya 10 mathurĩte kuoya mwerekera wa mathomo wa science na mathabu nĩ ũndũ ũronania mwĩhoko mũnene wa bũrũri gũkorwo na ũhoti wa kũrurumũra iganda na ũkũria wa teknoloji. Gũkorwo thirikari yerekeirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti ya bũrũri gĩthomo-inĩ nĩ ũndũ President augĩte ũhotithĩtie gũkinyanĩria kwa maũndũ ta kũnyihia ũnyihu wa arutani na rekodi ĩtarĩ yoneka. 3 years ago, we agreed that the lasting solution to teacher shortages in this region was to train more local teachers. That is why we operationalized the Wajir and Kutulo and Mandera Teachers Training Colleges to complement Garissa Teachers Training College. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu wa mĩeke ya gĩthomo bũrũri-inĩ, President nĩ aheanĩte mwerekera wa kũiguithania mĩbango ya gĩthomo ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkũ rũgongo rwa bũrũri ta madrasa na duksi na mũtaratara wa bũrũri. Some children in northern Kenya and other marginalized regions remain outside the formal education system because of certain alternative learning pathways that have not been adequately recognized. I direct the Cabinet Secretary for Education to engage all relevant stakeholders and take the necessary measures under the Basic Education Act to consult widely and recommend appropriate measures for the formal integration of the same. President no eranĩire mũbango wa thirikari gwaka university ya mbere ya rũgongo rwa bũrũri gũkũ kaunti-inĩ ya Wajir. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Kuma o mwago wa nyĩmbo cia kĩndũire, riri wa kĩharo kĩerũ na kĩa Wajir, mwago wa maabithaa a mbirarũ, mwago wa President akiumagario nĩ nduthi na ũrangĩri na mangĩ maingĩ nĩ mamwe ma mwago ũrĩa ũtatire kũrĩa mambũra-inĩ ma Madaraka kĩharo-inĩ kĩa Wajir. Mwandĩki witũ William Wainaina ena ũhoro ũcio makĩria. Gũgĩkinya thaa 1 cia kĩroko, kĩharo kĩa mathako kĩa Wajir kĩrĩa nĩ kĩa andũ 10,000 nĩ gĩkũihũrĩte. Nĩ makiri ma Akenya kuma mĩena ngũrani ya mũhuro wa bũrũri makĩenda gwĩkĩra mũkonde atĩ mwago wa mambũra ma Madaraka nĩ ũmakinyĩire hao kĩhingo-inĩ. Akenya magĩikia maitho ituri ciothe cia kĩharo gĩkĩ makĩũrania hihi mũtongoria wa bũrũri arĩkinya rĩ. Nakuo gũgĩkinya thaa 2:15 cia rũcinĩ, President ekinya kĩharo-inĩ. Mwago wa mbugĩrĩrio kuma kũrĩ makiri ma Akenya ikĩihũra kĩharo-inĩ, kĩonereria gĩa gĩkeno kĩrĩa Akenya ya mauma nakĩo. Ndagĩka nini thutha-inĩ, President athũrima mbirarũ aumagarĩtio nĩ mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ General Francis Kaharĩri. Ikundi cia mbirarũ ngũrani cikĩrimũtha mbere ya mũtongoria wa bũrũri na matonyo maritũ na matharaita ma kũguoyohia, kĩonereria kĩa ũrĩa bũrũri ũrĩ cemba na wĩharĩirie kũng'ethanĩra na thũ. Wafuatao ni vijana wa huduma kwa taifa. Mũingĩ ũkĩgĩa na kanya ga kwĩrorera ndege cia mbara ikĩrimũtha rĩera-inĩ na gũtuĩkania igũrũ wa kĩharo gĩkĩ gwa thibindi ya igũrũ mũno na mĩgambo mĩritũ ya kũhahũra. Ndege zetu za kivita imwe igĩkuua mandĩko kuonania magegania ma mbirarũ cia bũrũri. Aini kuma mwena ũyũ nao matinatigwo na thutha kuma kũrĩ ciana cia mathukuru igĩcora mĩcoro kĩharo-inĩ na njĩra ya mwanya, nao aini makĩina nyĩmbo cia gũcokia ngatho na kwĩrahĩra mambũra maya. No ĩndĩ mũgarũ na mambũra ma bũrũri marĩa mahĩtũku, ũmũthĩ gũtiuma na mũgeni kuma nja wa bũrũri. Mambũra ma ũmũthĩ magĩthira kũrĩ tene mũno mathaa-inĩ ma thaa 4:30 thutha wa President na mũnini wake Kithure Kindiki kũrekereria ndũmĩrĩri ciao. Mambũra maya nĩ monanĩtie wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhungura matũũra ngũrani nginyagia kũrĩa Akenya matũire makayaga nĩ gũtiganĩrio, gũtigĩrĩra onao nĩ meigua ta Akenya arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Thengio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Plot ĩrĩa tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Ai kwania mau nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matukũ-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara ndĩkare. Horerai, horerai. Muhe ndagĩka 2. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, titegũmenya ciakwa. Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na nĩona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Ta rora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ cie gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ wa bata na ũbatiĩ kũrorwo na njĩra ya mwanya na njĩhokeku. Celiscope Healthcare Kiambu Town tũkoragwo na motungata ma outpatient ta general consultation, lab test, physiotherapy, dental care, pharmacy services na special clinics cia diabetes na hypertension. Arigitani aitũ me tayari gũgũthima, gũkũrigita na kũrũmĩrĩra kũhona gwaku. Tũcerere City Link Building kũng'ethanĩra na Kiambu Police Station. Celiscope Healthcare, quality, affordable healthcare closer to you. Koguo kĩambia bamĩrĩ rĩ ũkagũmonya ũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ handũ wathiĩ kũingĩra ũtakoima rũciũ no ũrutirwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ndingĩhota kũmenya mũndũ ũrĩa wathire nduka-inĩ na akĩgũra mindira ĩno. Niĩ ngũkorwo ndĩkĩtie kũnyita mwĩkũĩrwo. Ngoka ngagũtua mũrata wakwa wakuhĩ, ngoka ngakwĩra thiri ciakwa, kumbe nĩwe ũgũcoka ũthire mũtumia. Mzae. Noma. Ugali na slap. Dola ni vibe. Kitu shwari. Origi nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Kaloleni nĩ itũra rĩrĩ ngumo ya mwanya na rĩatũragwo nĩ andũ me gatũ hĩndĩ ya mbara ya Nyakerũ. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Makadara Nairobi gwatũraga kana gũtũraga nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya Kaloleni ĩrĩa ĩtũire na ndemwa kwa ndemwa cia rũgano rwa njama ya kũhamũrithia Mũngeretha. Kĩrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ nyũmba ĩno yarĩ icirĩro rĩa bata kũrĩa atongoria airũ macemanagia kũbanga ũrĩa megũtitimũra Mũngeretha. Wangarĩ Maria wa Mũigana nĩ aratũtarĩria marĩa maciragĩrwo horo-inĩ ĩno riboti-inĩ ya mwanya ya Kaloleni icirĩro rĩa wĩyathi. Kaloleni nĩ itũra rĩrĩ ngumo ya mwanya na rĩatũragwo nĩ andũ me gatũ hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ. Itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Makadara kaunti-inĩ ya Nairobi rĩambĩrĩirie gwakwo mĩaka-inĩ ya 40 na rĩrĩa rĩarĩkire nĩ kũmwe kwaheirwo a Kenya arĩa marũĩrĩire Mũngeretha mbara-inĩ ya kerĩ ya thĩ mabũrũri-inĩ ma Ethiopia, Abyssinia na Burma kũrĩa ũmũthĩ ũyũ kũĩkaine ta Myanmar. Kaloleni ilitengezewa kwa wale wazee walipigana Second World War ambao regiment yao ilikuwa inaitwa King's African Rifle. King's African Rifle lilipigana Abyssinia, Ethiopia, wakashinda Italiano, wakachukuliwa wakaenda India, Burma. Kule Burma walipigana na Mjapanese for 3 years, wakashinda Mjapanese. Nyingĩ itũra rĩrĩ no rĩaikaraga andũ marĩ gatũ arĩa macokire gũtuĩka atongoria ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ta Kwame Nkrumah wa Ghana, Milton Obote wa Uganda na angĩ. Obote alikuwa na nyumba hapo, imeonyesha hiyo. Mzee Kenyatta alikuwa na yake hapo, hiyo V8. Idi Amin alikuwa anaishi huku. Tom Mboya alikuwa anaishi hapo chini line ya C. No ũndũ ũrĩa wa mwanya mũno na itũra rĩrĩ nĩ nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya Kaloleni ĩrĩa ĩtũirie ndemwa kwa ndemwa cia rũgano rwa njama ya kũhamũrithia Mũngeretha. Kĩrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ nyũmba ĩno yarĩ icirĩro rĩa bata kũrĩa atongoria macemanagia gũbanga ũrĩa megũtitimũra Mũngeretha. Tom Mboya, a Jaramogi, a Kenyatta nĩkuo macemanagĩria, nĩkuo gwacemagio mĩcemanio. O ta mũini CDM wa Kĩratũ akĩina wĩyathi wa Kenya ndwaneanirwo na gathani, nĩ kuga atĩ wĩyathi wa Kenya wethirwo na thakame, kwĩhotha, wĩrutĩri mũnene wa njamba na njorua cia bũrũri ũyũ. Mĩcemanio ĩtarĩ gĩthimi nĩ yekagwo kũhorania meciria ma gũbanga njama cia kũingata Mũngeretha, ĩmwe yahanĩkagĩra yekĩkagĩra mũtitũ na imamo-inĩ cia Mau Mau, ĩngĩ yahanĩkaga rũraya, nayo ĩngĩ nĩ yahanĩkaga mũingĩ-inĩ, ona gũtuĩka yekagwo na hitho mũno, gũkario na mĩheehũ, na ũrĩa woneka ta angĩruta thiri nja nĩ arũmagio kagwacĩ kahiũ kanua gake nĩguo kagĩe na wa gwĩka ithenya-inĩ rĩa gũthigana bũrũri. Horo-inĩ ĩno ya Kaloleni nĩ kũmwe gwekagĩrwo mĩcemanio ta ĩyo. Kaloleni Social Hall ndio ilikuwa holi ya kipekee ile Mwafrika anakubaliwa kukutana, na vyama vyote zilikuwa zinakutana hapa. Mũthathaũri na mwenjeri wa maũndũ ma kĩririkano mwarimu Michael Muna nĩ aratarĩria atĩ nyũmba ĩno ĩgĩakwo nĩ Mũngeretha yakĩtwo ĩrĩ nyũmba ya mathako na kũhurũka, yani social hall, muoroto arĩ kuo handũ meciria matigecirie maũndũ ma gwetha wĩyathi. No hau mũkoroni ahanire tarĩ kĩana eĩkĩrire ngingo tondũ nyũmba ĩno yagarũrũkire na kũhana tarĩ mbunge ya mbere ya mũndũ mũirũ. Mũcemanio wa ũmwe wa ĩrĩa mĩingĩ yekĩirwo Kaloleni nĩ atongoria a kau na mũingĩ wothe ũkongana nĩgetha marie ũrĩa bũrũri ũkuma ũkombo-inĩ. Hii ilikuwa inafanyika kama ndio ilikuwa Legco. Maana Legco is a short form for Legislative Council. Legco, Legislative Council ya kwanza ilikuwa inafanyika hapa. No harĩ mĩcemanio yothe ũrĩa wagĩire ngumo mũno Muna aratarĩria atĩ nĩ ũrĩa Biũ wa Koinange acagũrirwo gũthiĩ Ngeretha. Rĩrĩa Mbiũ warũgamirie akiuga nĩ ndetĩkĩra, ngemi na hĩ Kaloleni ciarĩraga ta igũtha, ĩ ngemi na hĩ Kaloleni ciarĩraga ta igũtha. Biũ atũmagwo Britain nĩgetha agatware mateta ma kau kana ma mũingĩ wa Kenya ũrĩa warũagĩra wĩyathi atware thĩinĩ wa House of Commons. Mũcemanio ũyũ nĩ warĩ na atongoria angĩ ta Dedan Kimathi, Stanley Mathenge na angĩ aingĩ ona Jaramogi. So ilikuwa kila chama inakutana hapa inachagua representative. Wala wataenda wapi kwa represent huko Lancashire ama ni wapi, ilikuwa ni Uingereza. Makiri ma andũ magĩcemania gũkũ kĩbarũa kĩnene kĩa atongoria kĩarĩ gĩa kũmathathaũrĩra kũrĩa mĩhang'o ya wĩyathi yakinyĩte, ona nyingĩ kũmacorera mbica ya ũrĩa bũrũri ũrĩ na wĩyathi ũngĩhana. Na rĩrĩa rĩu monirio bendera nĩ Kenyatta, mũhano wa bendera ĩrĩa Kenyatta amonirie mũthenya ũcio mũthenya wa mbere wao kuona bendera ĩretanio nao, nĩ magĩire na ndũrũhĩ nene mũno. Na nĩkĩo rĩrĩa mainaga mũkwanjũ ũrĩa wa Kenyatta ũnyitaine na bendera, ngemi na hĩ Kaloleni ciarĩraga ta igũtha, ĩ ngemi na hĩ Kaloleni ciarĩraga ta igũtha. Kenyatta kĩra kĩrĩndĩ ngwenda mwĩkĩre kĩo nĩguo mũtũmwo Ochieng'i arũmĩrĩre mbiũ. Nyingĩ nyũmba ĩno no yatuĩkire tarĩo yahandĩirwo mũthingi wa ũrũmwe, ũrũmwe wa ciama cia KANU na KADU, ũrũmwe wa kabira cia bũrũri, kuona atongoria nĩ mataũkĩtwo makamenya ũrũmwe wao noyo njũgũma ĩrĩa ĩngĩahotire kũmiminda wathani wa Nyakerũ na gũtuanga mĩnyororo ya ũkombo. Changea alikuwa na chama yake Akamba People's Party APP. Kenyatta alikuwa na KANU. Kenyatta na Tom Mboya walikuwa kwa KANU. Moi alikuwa na KADU. Lakini zote zikaungana zikaanza kukutana hapa. Sasa wakaanza kupigania uhuru wa Kenya kama kitu kimoja. Mĩcemanio ĩrĩa yekĩirwo horo-inĩ ĩno mũthia mũthia nĩ yagĩire maciaro na Kenya ĩkĩgwatĩra wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Hao wazee watatu wamesimama hapa mbele. Tom Mboya, Mzee Jomo Kenyatta amevaa leather ya black, wamesimama hapo wakishangilia Kenya imepata internal independence. So hii holi ni kitu ya maana sana, na mtaa ya Kaloleni pia ni ya maana sana. Manake hapa ndo tulipata the first independence ya Kenya. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũramata ũndũire na maũndũ ma kĩririkano Kenya National Museums nĩ rwatambũrire nyũmba ĩno ta mwako wa kĩririkano, mũingĩ wa Kaloleni ũrauga to nyũmba ĩno tu, ĩndĩ ona itũũra rĩrĩ rĩothe nĩ rĩbatiĩ gũtambũrwo. Kitu ningependelea sana si holi peke yake. Kaloleni as a whole is a national heritage. Tau nĩwona nyũmba ici ciaku nĩ kwa tondũ maũndũ ma nyũmba ici ikuĩte maũndũ maingĩ mũno kũndũ nginya ciana ingĩ ingiuma ingĩ ingĩciarwo na ithome tondũ nĩ na history nene mũno. No rĩu gwakinyire handũ niĩ kana we kana ũrĩa ũngĩ ona handũ ona harĩ na ũhoro wa ũcio wa wĩna history njega itũ ũkona mũndũ arenda oe hatuĩke hake handũ ha kũiga njiarwa na njiarwa ikonaga. Oho mwarimu Muna akiuga nĩ maingĩ ayuthi a rĩu mabatiĩ gũthoma na wĩrutĩri wa ayuthi a tene arĩa maigĩte bũrũri mbere ya mothe. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũnene gũtiarĩ mũnini na andũ marĩ na wendo mũnene mũno na nĩkĩo ũiguaga mainaga makauga mwendo wao ũkinyĩte atĩ mboco yagwa thĩ makenyũrana. Muna akiuga nĩ kĩeha kuona handũ ha mboco kũgayanwo ĩrehurĩrio nĩ andũ amwe arĩa maihũirie makũnia ma mboco makũmbĩ na mũkoroko wao ũramacũngĩrĩria ona kũhihinya mũthĩni mũmero kũmũtahĩkithia nginya ĩrĩa ĩrĩ kanua. Nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya Kaloleni no ũkorwo yũrĩtwo nĩ riri wayo ona ĩkambia gũitĩka no ĩndĩ kĩrĩra kĩrĩa ĩkuĩte kĩa wĩyathi wa bũrũri ũyũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgaitĩka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Wangari Maria nĩ ũndũ wa kĩririkano kĩa nyũmba ĩyo na maũndũ marĩa mekĩkĩire kũndũ kũu. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩranĩire atĩ nĩyonete kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ kayo na aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ ta gũcerithĩrio kwa mĩcara na kwaga kwambatĩrio ikĩro. Maya magĩũka o rĩrĩ maraheanĩte notithi ya kũiga mĩro thĩ kuma wa kerĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango kwandĩkĩra thirikari ya Kirinyaga marũa. Buni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Rĩrĩa aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraheanĩte notithi ya kũiga mĩro thĩ kumana na kwaga kũrĩhwo, thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩranĩire gũkorwo magĩthingata mateta mao. Na kũringana na notithi, aruti a wĩra makoretwo makiuga atĩ matikoretwo makĩongererwo kandarathi kwaga kwa ndawa mathibitarĩ-inĩ ndĩ thirikari kũhetũkĩra mwandĩki rũhonge-inĩ rũrũ Mũrĩithi wa Nyaga ũkĩregana na ũhoro ũyũ. Na nĩtuonete matunda ma process ĩyo kũrĩa aruti ma wĩra 237 already nĩ marĩkĩtie kũingĩrio payroll na makambĩrĩria kũrĩhwo mbeca ciao. 68 namo me approval cia mũthia nĩguo magĩe personal numbers nĩguo mahote kũrĩhwo. 34 ao namo nĩ maheanĩte document iria metĩtio, amwe maheanĩte document iria matetĩtio na nĩ merirwo marete ciĩngĩ na rĩu nĩcio irarorwo system ni bado. Augĩte atĩ mĩtaratara yothe nĩ mĩarĩre ya kũrũmbũiya aruti a wĩra na koguo motungata ma ũrigiti no magũthiĩ na mbere. Ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Bosco Gĩcangi. Na hospital managers nĩ magĩtwĩrire the challenges makoretwo nacio nĩ demotivation of those health workers na nĩ tũkũmapromote by July tũgũkorwo tũmapromotĩte latest August tondũ tũgũkorwo twahĩtũkia budget ĩrĩa already ĩ assembly. Ũũ ũgĩũka o rĩrĩ seneta wa Kirinyaga andĩkĩte marũa ma gũtetia mũrutĩre wa wĩra wa ũrigiti na ũrĩa akoretwo akiuga atĩ ndũkoretwo ũgĩtwarithio wega kaunti-inĩ ĩno. Mweri ũyũ tũkĩte nĩ budget ĩngĩ ĩrathondekwo, koguo nĩ kuga budget ĩngĩ yahĩtũkĩte o June no ũgakoraga aruti mawĩra matirĩhĩtwo mĩeri 3. Nĩkĩo ngandĩka statement na nĩkĩo ũronire nginya ngĩandĩka nginya ng'enda-inĩ ngiuga ngavana wa igũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora aruti ma wĩra ũgima wa mwĩrĩ na tha atige kũmaberithanikia. Mũrango orĩtie thirikari ya Kirinyaga gwĩka mĩtũkĩ na kũrigita rũhonge rũrũ akiuga atĩ nĩ ũgwati kwĩ mũingĩ ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Na niĩ njugaga kwari no nginya tũrĩaragia nĩ ũndũ wakorwo ndawa itegũkorwo kuo rĩ kĩrĩro korwo ndawa nĩ kuibanagwo mbica igakorwo kuo rĩ kĩrĩro gĩtĩngĩ nginya nginya bana seneta arwaru makiuga gũtĩ ndawa dispensary gũtĩ ndawa ũtungata gũtĩrĩ lift nĩ ndwa itĩ njega irio tĩ njega gũkerwo theatre nĩ 5 no ĩratũmĩka ĩmwe nĩ ĩcabaga andũ kĩbaũ matĩkorwo makiuga ũguo na thibitarĩ ici nĩ level 5 koguo nĩ matungata ti mega Kirinyaga ngavana thondeka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Ngwatanĩro ya WASPA na ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ kũmenyagĩrĩra njũĩ amu nĩkuo kambuni nyingĩ cirutaga maĩ hamwe na gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ 10,000 ya matunda thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rũriĩ Gatura Kĩharũ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Thomas Odongo nĩorĩtie andũ othe hamwe na anyiti itemi angĩ gwĩkaga ũguo nĩguo bũrũri ndũkananyihĩrwo nĩ maĩ ta ũrĩa Victor Kinuthia rĩu aratarĩria. Thirikari nene nĩyo yambĩrĩirie kambĩini ya kũhanda mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ itanya rĩ kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15. Honge ingĩ na anyiti itemi makoretwo moereire kambĩini ĩno na ona WASPA ĩrĩa nĩ ngwatanĩro ya kambuni iria iheanaga motungata ma maĩ guothe bũrũri-inĩ na Thomas Odongo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno. We've realized that we are faced with challenges of water security and water quality due to pollution of the water bodies. So if we don't take part in water resource management. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Rũriĩ wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ manyitanĩire na arutwo kũhanda mĩtĩ ya matunda ĩtanyihĩire 10,000 ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a na anyiti itemi angĩ. Gũkũ gwitũ nĩ kũndũ dry na hĩndĩ ĩrĩa twahanda mĩtĩ ciana citũ nĩ ciũĩ atĩ mũtĩ ũhandagwo na mwana aka adopt mũtĩ ũcio. Ũguo twĩna gĩkeno kĩnene mũno ta bengi ya Equity tũkĩnyitanĩra na WASPA kana kambuni ciothe cia maĩ thĩinĩ wa Kenya nĩgetha tũhote kũgĩa na gĩtengo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gĩa kũhanda mĩtĩ birioni 15. With the initiatives iria twĩ nacio thĩinĩ wa county nĩ tũkoragwo na budget o mwaka ya kũhanda mĩtĩ. Nĩ monaga tũkĩheana mĩtĩ ya mĩkorobia, nĩ monaga tũkĩheana mĩtĩ ya maembe kũrĩ aikari a Murang'a. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco Engineer Daniel Ng'ang'a na ũrĩa ũnyitĩte ũgeni kĩgomano gĩkĩ akĩranĩra wĩhotori wa kambuni ĩno harĩ gũthiĩ na mbere kũhe mũingĩ wa Kĩharũ na Maragwa maĩ matheru na kũmoria manyitanagĩre. Ta Mwasco nĩ tũkoragwo na programu ĩyo na twĩna seedling nene mũno harĩa Kariĩ na nĩ tũheanaga mĩtĩ nĩ tũ make sure gũkũ tũgakũheana Rũriĩ na macukuru marĩa marigicĩirie o tũrĩa twathetwo nĩ mũgathe president. Thirikari ĩna target ya kũhanda mĩtĩ birioni 15. Iribotera Inoro TV kuma Rũriĩ Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa stroke arĩ gwake mũciĩ mwena wa Ruika kaunti-inĩ ya Embu na gũkoma thibitarĩ ciumia 2 hĩtũku, rĩu Cyrus Njenga ũrĩa ũĩkaine ta Njenga wa Kenya Power nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ wa Outspan kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Njenga akomire thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira kũrũgamĩrĩra ngarama yake ya ũrigitani thutha wa Njenga wa Wambui kũmũrĩka mĩtangĩko ya Njenga wa Kenya Power. Ciumia 2 hĩtũku ngari ĩno ya Kanyaga nĩyo yagĩrĩte Njenga wa Kenya Power mũciĩ gwake mwena wa Rwĩka Embu na agĩkinya thibitarĩ-inĩ ũyũ ndarĩ na ũhoti wa kwaria kana kũrũgama. Ũmũthĩ thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Outspan, Njenga atheũkĩte ũthiũ nĩ gĩkeno gĩa kwambĩrĩria gũcokereria hinya wake wa kwaria na kũrũgama. Joy Wahĩto mũtumia wa Njenga agĩtarĩria gĩkeno gĩake thutha wa Njenga kũhũndũka na mũciĩ kiuga maũndũ marĩa atarekaga hau kabere rĩu nĩambĩtie gwĩka atakũhũthĩra ũteithio wa mũndũ. Arĩ na ciugo nyingĩ ahotaga kwaria na rĩu nĩahota gũtunga sentence na nĩ ara receive thimũ na makaranĩria na andũ wega thimũ-inĩ, koguo harĩ mwena wa speech nĩ improvete, mwena wa physio nayo nĩ arahota rĩu kuma wheelchair-inĩ na agathiĩ na kamũkwanjũ karĩa ka magũrũ matatũ, ona ĩyo nĩ improvement nene, nĩkĩo tũrauga nĩ tũkenete mũno mũno. Neema Kathure ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ agĩtarĩria thĩna ũrĩa ũgũmĩire Njenga na maũndũ marĩa agũbatara gũthiĩ gwĩkĩra mũciĩ nĩguo ũgima wake wa mwĩrĩ ũcokererie kaimana. Kwaria wega, and through our speech therapy he is able to talk well now, at least you can hear what he's saying. Through even occupational therapist nĩ akoretwo akĩrorwo mũno gũkũ, And he has really improved. At least he can be able to stand, the hand can be able to move, nĩ improvete wega. Then for the aggressive physiotherapy, at least thaa ici nĩ arahota gũkĩra na akahota gũthiĩ na walking frame. We still hope that nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere wega na physiotherapy na speech therapy as well na occupational therapy. Na kuona Njenga no arabatara ataramu matiganĩte nginyagia arĩ mũciĩ, mwandĩki mũkaru wa hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira, ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩrĩire ngarama ya Njenga ya ũrigitani, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno. Family ĩrarĩ na guoya naguo nĩ atĩ tondũ rĩu nĩ agũthiĩ speech therapy, physiotherapy iria arĩkagĩrwo mũciĩ cirĩthiaga atĩa. Ndĩrenda ndĩmere PS nĩ augire wĩra ũcio wothe nĩ arĩhotaga kũmateithĩrĩria nĩgetha mũthuri ũgwĩtwo Njenga akarorerwo o wega arĩ kũrĩa mũciĩ, kũrĩa arathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. PS aigua ikaya rĩrĩ, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ nĩ twarĩkia kũrĩha mbiru ciothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia, those landscapes you've only seen in photos, hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, buckle, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman, Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra kĩa na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kangundo Road nĩ 445,000, tũcerera Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Usife moyo. Bwana ana mipango ya kukuinua wala sio kukudhuru. Mipango ya kukupatia tumaini kwa siku zako za baadaye. Endelea kusonga mbele. Kama huwezi ruka angani, basi kimbia. Kama huwezi kukimbia, basi tembea. Kama huwezi kutembea, basi tambaa. Kwa njia yoyote ile, endelea kusonga mbele. Dial star 811 star 447 hash to get Usife Moyo as your skiza tune. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ. Kuongerereka gwa thĩna wa meciria itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya Rũgongo nĩ gũkoretwo kũrĩ thĩna mũnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, thĩna ũrĩa rĩu ũrerĩkana ũcũngĩrĩirie anake atano makorwo makĩruta muoyo. Ũhoro ũyũ nĩguo rĩu ũcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba na kwanjĩrĩria kambĩini ĩretwo Chagua Maisha ya kuonia mbeũ njĩthĩ marĩ na mwĩhoko wa rũciũ handũ ha kũũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia na kwĩruta muoyo. Mwandĩki witũ Werũ Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo makĩria. Aikari a itũra rĩa Igagania Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩmacokanĩtie ndundu kũrung'a ciĩgiĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũra-inĩ macio na gũcũngĩrĩria anake atano kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita ta ũrĩa Wairimũ wa Njenga ũrĩa ũtabanĩtie mĩhang'o ĩno aratarĩria. Mĩeri ĩrĩa ĩtakĩrĩte ĩtatũ nĩtũkoretwo na mbeũ njĩthĩ hakuhĩ atandatũ arĩa makoretwo matwehereire nĩ tondũ either wa njohi kana makeyeheria thĩ ĩno, na ũmũthĩ tũkĩte kũmera atĩrĩrĩ, o rĩrĩa ona gĩkorwo hena maũndũ ũragerera atĩrĩrĩ, cagũra maica. Twĩna initiative ĩretwo Chagua Maisha ĩrĩa ĩrera ayuthi atĩrĩrĩ, o maũndũ marĩa ũragerera, o kĩrĩa ũragerera, o harĩa ũrĩ, nĩ tũrakwĩhoya ũcagũre maica tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ a rũciũ. Tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩretwo Chagua Maisha ĩrehete hamwe mbeũ njĩthĩ, aciari, ahunjia na macibũ kũgeria gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ, kũrĩa ona macibũ makũranĩte nĩ ma itũra rĩrĩ nĩ rĩgũmĩirwo nĩ thĩna mũnene. Ũngĩrora thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ tũingĩhĩtie mathiko gũkĩra ũrĩa tũingĩhĩtie maũhiki. Ũngĩrora airĩtu arĩa me haha nĩ anini mũno ũngĩona mena nda, ũguo nĩ kuga rũciũ rwitũ tũtirĩ naruo. Ũguo andũ aitũ tũkĩtaga mũthenya wa ũmũthĩ tũke twarĩrie ciana citũ, tũke twarĩrie wanarika aitũ, tũmere rũciũ rwao nĩ rwega. Aciari maiyũirwo nĩ kĩgirĩko gĩa kuona rũciaro rũgĩthira nĩ ũndũ wa ndũgũgio. Oho nĩ maugĩte nĩ matingĩarĩirwo ikĩro-inĩ citiganĩte nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũmenya ũrĩa mekwaria na arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ kĩu. Koguo nĩ tũngĩninĩrwo indo icio rĩ, makĩnyue thubu narĩ. Njĩraga wakwa ma ũngĩtiga njohi nĩ ngũkwandĩkĩra iria thota ũnyuage o mũthenya kana thubu, na nĩgetha mwĩrĩ waku wagĩre. Kũrĩ ona mwĩhoko, aciari nĩ twendei ciana tutige gũciĩta ng'ombe. Rĩu he my brother ũinũkire, kainũkire nĩainũkire narĩ kwaimba haha ndacoke gwĩta mwana ng'ombe tondũ rĩrĩ nĩ ndĩmwaragirie mũno andĩka kairĩtu kanini kamwĩra tiga gũcoka kũruma mwana tondũ ciugo icio tũreta ciana tokorwo nĩcio ciraima kĩ ciana citũ thutha. Nĩ hĩndĩ ya ndereti ĩno amwe a aikari morotetwo nĩ gũkorwo manyitĩtĩte mĩhari kwenderia ciana ndawa, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte matikwĩrorera rĩngĩ. Igegania kwĩna ndawa cia kũrebia na cirendio nĩ andũ anini Njũnjũ, cirendio nĩ aciari aitũ. Aciari arĩa tũngĩta aciari nĩo maratũhera ciana ndawa cia kũrebia. Niĩ no njũri na gĩtĩo kĩnene, please sub chief na chief tũteithĩrĩrie kũnina drugs itũra ritũ. Initiative ĩno ya Chagua Maisha ĩrehete ayuthi othe na tũrageria gũtũmĩra mĩthako, tũrageria gũtũmĩra maũndũ marĩa mayuthi makoretwo makĩenda ta puru, tũrageria gũtũmĩra ndati na tũrera andũ aingĩ meyumĩrie ndati. Ndati nĩ mũthako wa discipline. Ngiribotera Inooro TV kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nao abithaa a borithi kaunti-inĩ ya Kwale nĩ mahonoketie mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 22 gĩcagi-inĩ kĩa Mwamanga wodi-inĩ ya Bongwe Kombato thutha wa kwĩrĩkana akoretwo ohetwo na nyororo mũciĩ-inĩ kwa mũndũ mũgo kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Kũrerĩkana mwanake ũcio atwarĩtwo kuo kwamũkĩra ũrigiti wa mũrimũ wa meciria. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria kuma Kwale. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa mũndũ mũgo wa ũndũire oĩkaine ta Mganga Bakanda gĩcagi-inĩ kĩa Mwamanga. Borithi makinyĩte gũkũ thutha wa ithe wa mwanake ũcio kũhũra riboti. Thĩinĩ wa rumu ĩno mwanake ũyũ ohetwo na nyororo nditũ na kũgathĩkwo kuburi na kuohererwo cuma-inĩ iria ihũrĩrĩirwo thimiti-inĩ. Atarĩ na cati na nguo ingĩ, aikarĩire thimiti hehu ĩrĩa ĩitĩrĩirio maĩ. Mĩhang'o ya kũmuohora yambĩrĩria na kuburi yarega kũhingũka na cabi yacio, no gwethirwo thoo gũtinia kuburi na nyororo icio. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa yoyete makĩria ma ndagĩka 30. Hataki pesa ndio kulipa lipa shilingi 10 sijui 5,000 tu. Ngoja ngwambie, nampatia mtoto aliniambia anataka 18,000. Kũringana na ithe Mwatela Dele, mwanake ũyũ agũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria mwaka mũthiru na mamũtwara thibitarĩ ndaiganire kũhona. Hau agĩtarwo nĩ andũ a famĩlĩ na arata amũtware kwa mũndũ mũgo. Amũrehire gũkũ mweri wa Januari mwaka ũyũ kũrĩa erirwo arĩhe shilingi 18,000. Nikamkabidhi mtoto wangu pamoja na bibi yangu. Wakakaa mwezi wa kwanza, Mwezi wa pili, mwezi wa tatu nikaenda, afika pale mtoto wangu bado hali haijakuwa nzuri, na pesa nampatia mganga haagui. Sasa nikamwomba nafasi ili nichukue mtoto wangu, lakini akakataa. Kwanza akanitukana kama nini, kama mtoto mdogo. Nikatoka mimi nikamwachia, tukaelewana kwa nitalipa kidogo kidogo, ile kiasi ambayo nitaweza nitalipa kidogo kidogo. Lakini nikimtumia pesa anakwambia mimi hii pesa sasa itafanya nini, hii si hesabu. Kurerĩkana mũndũ mũgo ũcio atharũkagia mĩtĩ na mahuti ĩrĩa ahũthagĩra kũrigita arwaru ake. Dawa zile ile ambazo alikuwa anampatia, ana sufuria yake kubwa, anaweka miti yake ya uganga pale, anachanganya na madawa yake, inawekwa kwa moto, alafu ikichemuka ile jimoshi, ile joto, alafu anafunikwa na nguo, anafukizwa. Sasa hiyo miezi yote 5 ndio alikuwa anafanya uganga huo tu. Muciĩ-inĩ ũyũ mĩhang'o ya kuohora mwanake ũcio ĩgĩthiĩ na mbere, andũ angĩ arĩa maronekana gũkorwo na thĩna ta wake no gũthiũngũka marathiũngũka maumanĩte thutha, kuonania mũndũ mũgo ũyũ nĩ arĩ wĩra mũingĩ. Arũĩri a ihoto cia mũingĩ makĩendekithia andũ acio othe mahonokio na gũcokio kũrĩ bamĩrĩ ciao, wapelekwe katika hospitali za serikali ambazo zinahusishwa kwa madaktari ambao wamesomea. Huwezi niambia mganga wa darasa la pili anaweza tibu akili ya mtu, psychology ya mtu. Kuna mtu amepelekwa shule akasomea psychology ya mtu. Muganga Bakanda na nyina wa mwanake ucio ni mahingĩirwo ceceni ya borithi ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu mwanake ũcio nĩakinyĩtio thibitarĩ nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Katuingire iharo-inĩ rĩu kũrĩa kĩrabu kĩa NCPB kĩa arũme kĩa mũthako wa handball nĩ gĩgũthiĩ na mbere gũtongoria mũrũgamo wa ligi ya bũrũri thutha wa kũhotana na ngucanio yayo ya ũmũthĩ. NCPB yandĩkithirie ũhotani wa point 34 gwa 19 ĩgĩthaka Desert Scorpion gũkũ harĩ ngucanio ingĩ iria ithakĩirwo ũmũthĩ. Equity yambũrire Daystar Falcons na bao 27 kwa 23. Rĩu NCPB ĩtongoretie na point 31 thutha wa ngucanio 16, point 1 tu mbere ya Equity ĩrĩa ĩrĩ namba 2 gũkũ Ulinzi Sharks ĩkĩrũgamĩra namba 4 na point 26. Harĩ ligi ĩno ya irabu 12, kĩrabu kĩa Desert Scorpion nĩkĩo kĩrũgamĩire namba 11 na point 4 thutha wa ngucanio 17, point 2 mbere ya UOE Pipers ĩrĩa ĩrĩ namba 12 na ĩthakire ngucanio 15. Tũgĩthiĩ na mbere, timu ya Ghetto FC nĩyo njorua ya mbĩtĩka cia Icos Super League thutha wa kũhota Subukia FC na bao 4-2 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty. Na ta ũrĩa the center forward Robert Wamaina aratarĩria, thutha wa ikereka rĩa gatatũ gũthira, ikereka rĩa kana rĩrambĩrĩrio o rĩo nĩkuo kuonania mbeũ njĩthĩ ya kĩhingo ũndũ wa gũkorwo magĩka. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Lamu Dick mwena wa kĩhingo Njoro nĩkuo ngucanio cia Icos Super League ikereka rĩa gatatũ citirihĩirwo thutha wa kĩrabu kĩa Ghetto FC gũtugwo njorua thutha wa kũhota kĩrabu gĩa Subuku FC na bao 4-2 cia mĩkwanjo-inĩ ya penalty. Game ĩkoretwo ĩ njega to last season nĩyo ĩrarĩ season 3 nĩ tũrakorirwo tũgĩthaka mĩbira twĩ timu 20 nĩho tũrarĩkirie twĩ namba 2. Nĩ tũhetete gũsapotwo nĩ Jack Icos, nĩ ahotete gũtũsapoti wega mũno na tũthiĩte na njĩra njega mũno season ĩyo ĩrathirire ya season 3. Na tena asante kwa hao wenzetu ambao wameanza kutusaidia wakatuleta kutoka sehemu mbalimbali tuje tujumuike pamoja. Ikereka rĩa kana nĩ rĩhũrĩtwo cabi o rĩo yarĩ njĩra ya kuonia mbeũ njĩthĩ ũndũ wa gwĩkaga nĩguo matigekuruhanie na mĩgendere ĩtarĩ na kĩguni. Iria cira participate nĩ timu 20 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kuma timu 3 Anake acio nĩtũhotete kũmaruta na harĩa matindaga njohi-inĩ, ndawa-inĩ cia kũrebia, tondũ anake acio rĩrĩa macemania kĩwanja gĩkĩ thikũ 2 kana 3 he wiki megũkorwo marĩ anogu. Mwanake ũcio ainũka no kũrũma gakimaingĩre hau ũguo eke kaũndũ karĩa kangĩekaga. Mũthako ũyũ wa mũbira nĩ ũnyitĩrĩire anake aingĩ, thengia ya andũ gũthiĩ kũnyua njohi na gũkũ nja, anake kwagana kũiya, tondũ rĩu mũndũ akiuma haha akoragwo e mũnogu. Njohi nĩ nyihĩte biũ biũ itũra rĩrĩ ritũ, nĩ thiru, ũnyui wa bangi, ũnyui wa drugs nĩ mũthiru itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ tũracokeria mwene tournament ĩno ngatho. Nĩguo gũtirĩrĩra ũkũria wa taranda ngũrani matũra-inĩ, andũ a wendi mwega nĩ morĩtio kũhũra njeki irabu ici nĩguo narĩ athaki mambatie ikĩro ciao. Nĩ ngenete gũkorwo rigi-inĩ ĩno tondũ nĩ nyonete taranda gũkũ, anake mena taranda. Na nĩ tũkoretwo na mũthaki wa mĩaka nginya 14 na nĩ arathiĩ na mbere na gũkũra. O ũguo arakũra noguo tũrathiĩ tũkĩonaga iheo iria arageria gũkĩria cia njamba njĩthĩ. Anake acio aingĩ ũrona haha marathaka kũrĩ o meho mathomeire under Mtoto Asome Initiative, koguo tũramarera kuma cukuru tũkamarehe iwanja-inĩ, koguo mwanake ũcio no rũciũ rwitũ tũrarera. Watu ambao wako na uwezo waje wasikane na Jack ili waweze kuinua area zao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩhingo Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ The Center Forward Robert Wamaina. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, na hau nĩho tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 hwaĩ-inĩ ũyũ. Asanti sana inyuothe mwathiĩ na mbere na gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ. Liz Wangari aranjĩra ndĩmwĩre good night, nĩwe mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko. Niĩ na niĩ ngauga mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Your Fanikisha journey with Equity today. Na nĩguo ndũkana kiume na ngumo ya kwĩyananga tu, rĩu twĩna buroti Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Koma Hill, Eastern Bypass na Mwiki. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ, twĩna broti cia kuma 200,000, 300, 400, 500 nginya 1,000,000 na gũthiĩ gũciona nĩ free transport. Broti citũ ciothe ciĩ handũ ũngĩgũra no ũroke gwaka, na nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha. Ĩ Mr. Njenga rĩ, broti ici rĩ ciĩna title? O broti. Na title. O broti. Na title. We ndũkĩogũre. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Harĩ makĩria ma mĩaka 8 mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhenduka mweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka.